mugeni na gokaga urumwe inotani. Alright, Sheti mugeni ni Joey wa muona ni wamenya no ni Minister Rehema PG. Atondo ndaika ndethi uri ndiri ndunguga no kumunyita ngumunyita ogeni nigetha tutwarithie na mbere na makiria mogo gacokia ngatho ni undu wa kuguka na nitukwendete. Thank you. Na muno makiria ni tondu ni ukoretwo ri part ya rugendo rwitu. Ni Joey no hoyane face ciakwa ta inya Sonia nago oka na weandika history na koguo ni thengio ni tondu wa kuma all the way kumona kuria ita Kajiado County. Yes, na gwitikira guka gukinya mitambo-ini ya Nyumba Itu TV. Turenda muno kuigua uri ugutwira karibu sana. Ona kodo uma Mombasa ona kodo imaku ndikimaid. Okay. Gukanyo ne mundu umwe guigura ndiroiga. Okay. Tondu uri kuigura ndiroiga no utambia uhoro uthie na mbere nigetha tukigarurire ora gugikaire ndigo kugeithia tondu ndakada kuria uri mwega ni ukuhenia ati uri mwega aya na tikwega andu tiega ai taru hata ukora mundu guthira arathira na kanena maundu make omuria gukihana atia ni kwega ndiko da mahali macio no mundu eragwa atia riu ukumera uguo ona kaba uri mundu ni urite tondu irio ciana ndicio cia bata muno hindi ya twi mwiri-ini mundu agiaga kuria riu mundu ndungihoya ng'aragu oro. Okay. Nigetha tuhote kwiruta kwaragia ma. Okay. Ni undu twambagiririo hara twokira wi mwega na uritwo ni mutu acoka kareka rugano kahunju hau thutha ni ndikuga ati ndathie rumu njikiure rumu mekaga ni ndoka guku ndi mucii na mundu e mucii ni aragia uria kwenda ni ndeigua ndi mucii guku Nyumba Itu riu nawe ndoka kuhoya rutha uthikiririe. Okay. Na muno muno ndirenda mundu uria wothe urite irio cia fast food kamunogia ikamuthukira itange kuthukira ndungigura Rehema aroiga. Okay. No ire guthukira ni uria Rehema onekaga ku toni yuka na mataha na mukio gika serukia bebe na bosho irio icio ituike irio ri we ndutengerire haria we fast food na heka atia no fast food ri ireko akomwira atiriri he rugano ruturite ruthiite na mbere muno tondu ni rugano tona ti history. History is factual. Ni koragwo na facts. Okay. Tungithie ibuku-ini ri tutakaria Ngai tondu ria Ngai ria mundu mundu wandikire no uruka turi orore ati ni mundu wandikire twahota kurirora ni mundu wandikire ri ni tukuhota kugia na rutha rwa kuria kiuria na ria kudauti na ndu Ngai ndungikimuria kiuria eneko nikirarirwo hau ni ria Ngai ati wona wongerera kana ruta rujo kunyitwo ni mangu ingiyuire mangu mwiri. Yes. Ingiyuire mangu mwe ni uruta rutite na ngongerera aya ta tuigwe riu ibuku riri okoro to understand the Bible ni tukuhota kuma karia-ini ga Siloamu tutukwamite oro hau ni undu ngugo maundu maria njuga ni very controversial but ni ndimwirago kaingi controversy is part of science. Okay. Tondu tungiaga kuria kiuria now like daugite hau mbere if something goes unchallenged it tends to become the truth. Okay. What we have been holding on to tioma tondu Ngai ndangiganira ibuku-ini rirandikwo ni mundu uguo na mwandiko wa mundu ni very limited no ukoragwo ho kahinda kanini na ibuku riri ritagwo the Bible, if I may put it in English because hindi oni riri kuma wega muno nigetha to understand ri is a metaphysical anatomy of human body. Okay. Menyete atia ndatura guthoma ibuku riri na ndiakirirewaga ni ndamuheire karugano hau kuma riria ndaiguire ritana na before tukinyite hau ndikimwira ritana riri hara turahituria na no turagithoma ibuku riri hindi ria Eli hindi ria gwitratia Samuel
aretirwo ni Eli arathie kuri Eli Joseph ndiria Samuel ria igwire ritana arathie kuri Eli arerirwo tacoko hau gwitagirwo waigwa wetwo ringi umwire hiya anyamu ni undu guka kumwira atiriri kuma back in 1990 hindira ndaiguire they lost ngigwa they confused okora na ni wega tondu tiganete ndacokire gucokio nguruga-ini icio njitaga ngurunga okwa hindi iyo ndaiguire uhoro ucio ni nderitwo ni mundu you turn inward tondu riri life is spiritual it is governed by natural principles. If life is spiritual, tugiaga kwimenya kumana ku thiini riri ndukena tugukigaidwo ni kira ki artificial na ni mugwitikania nani hindi aturira if we do not make our within our above tondu uria wikagwo guku thi wikagwo ki ku iguru na ku iguru na guku acha it is the higher power iria gutongoragia muturire-ini waku ni wora tureka turambiriria na mwiri that which is our without igatuthie itwone turambiriria na thi tuthie tuna guku iguru riu tondu ni naja itu tutingierewa okora twamba twerewe uhoro uria twinyitiriire ri no tukinyuki ikinya na no tungirathi tukimikaga progress uturire-ini witu kuri bukuri to ni ria Ngai na Ngai ni aragia ri you shall know them by their fruits where as a society what is the kind of a society that we have produced as a people na to yurite makanitha oguo niketha mutikone ta Bible ndamithomete na ndimithomaga ona ruti ati ndimithomaga Bible but I know irarutana the Bible ni mwandiko wa mundu is a book uyurereirwo ni roho mutheru mundu ucio tutikoke kwa roho mutheru tondu roho mutheru na roho muru ucio ni that is our own creation and here now ni hodi ukadimurutite kamuruta mutoro-ini roho Holy Trinity nego kuria ciuria mamne urajitikiririe nguragia utatu mutheru ni witikitie thiini wa utatu mutheru ni gwitikia nyiraga kweherera gwitikia tono agitikia uretikia ndu nikiuretikia nikigira tumukoro wagi ni kuwa that journey na ndamwire tweherere uhoro wa gwitikia tutaiguka guhe uhoro wa mundu na ndumui no nwetikia ucio ni ukumuthura you agree with me uhoro wa gwitikia niguo tu utuciarire ruthuro hatred ona aria marayura makanitha-ini uguo mayuritwo ni ruthuro God is love where is that love where is it so it's the same Bible that says that God is love na Ngai gatiriri am I rejecting the Bible wholesale I'm only here to tell you this turenda riri mam nigetha tute kuoya raini niguo koguo ri ndina ndigwa ta ndina ciuria ithatu gukuria unjokerie nigetha nginya mwiroreri ndimuririe on their behalf nyambe njurie iguru rigi atiriri we ni witikitie Ngai mam utwire kana ni witikitie Ngai utwire atiriri tofauti yaku na mundu utetikitie Ngai hari araingirira Ngai no ni ndimui ndietikitie Ngai tondra ndietikitie uria ndero njitikie na gwitikia ri you see ni ndietikitie Ngai no ni njui the ultimate truth there's a difference is there a God is God there gods are so many Ngai uyo turari iguru riake ri uyo tutareka tutararuta maundu mothe ri kirikaniro ni ugutwira haria uraruta ruta ri Ngai ucio ni akoragwo ku and according to you Ngai ucio ni uriku ma Ngai tu mundu Ngai ni hinya uria umbaga riu ni
consciousness itakawata na Gikuyu ni hinya ni energy ira thini waku kana wa nyamu no nyamu ndihetwo tauku nazobi ndihetwo utauku wa kumenya atiriri nikireka guku iyo kirage karia iye kama undu mara mangi ithu twikaga no nisha ni atu prepare turako tutoreke inde mwiri the greatest miracle ni intelligence iri hetwo humans kama kira kinene ni ugi ucio that intelligence but when you do not allow that intelligence to work upon your life ni kuvatara irathimo na no guguko na curses. Okay. But the moment you tap onto that intelligence, believe you me, no goro giwe kata the root, but I don't need any blessings from nobody. Okay, koguo ri ugi ucio niguo ubetwo na mundu. Yes. Ugi ucio niguo mundu arafatara autaukwo thiini wake nigetha amenye hau ni wauga niho tofauti ya mundu na nyamu. Tondu mundu hari na ugi uria enaguo uria angiutaukwo na niguo renda tutaukwo kuma ndakumenyire ni menyaga wendaga mundu emenye mundu no. Yes. Na wauga wega wauga atiriri nigetha ndukabatare irathimo cia mundu especially iria ugaga atiriri iria wanona ciikagwo nyumba-ini cia ihoero niguo koguo ikahingisha andu toria cia kuhingicire ndirari uguo na summary nigetha mwiroreri ahote kuoya I'm happy. I appreciate. Okay. Yeah. So riu hau niho riu ndirenda twire atiriri ugi ucio ni uriku arafu twire atiriri hihi no ukorwo no utwire kihumo kiu kia mundu ri niki kuringana nawe na ugi ucio aheirwo no na agirirwo kuhuthira atia maundu ta macio ni mundirenda ututwarithie kahora tumenye. Thank you. I'm humbled. Yeah. Ugi tuciaragwo naguo. Okay. Tuciaragwo na ki? Naguo. Na tuciaragwo naguo tu prepareagirwo in the wombs of our mothers. Yeah. Ruciarwo rwothe kana rwa nyamu kana rwa mundu ruharagiririo in the womb. Yeah, true. Right now ni guciarwo turakurire guku thi and this earth is also a womb. Okay. Ya guciara ciana cia Ngai. Okay. To mundu mwe waciarirwe mwana wa Ngai ni mundu ria wothe ukaga aka na most likely tondu ringi kuri andu bako ni haha ndenda tugie na let me tell you you carry the divine consciousness. Consciousness is now the creative force iria yakaga. The moment you realize that ati ni ukuite ki tungiuga ati na Gikuyu riu ukuite hinya uria umbaga niguo uria umbaga wi thiini waku tondu tau tungire indo twanyo mai maya ri niki gitumaga matuteithie magathi nginya cells ini naki wouldn't you call that niki kiagara gukira uguo tungiria irio haha turi nyama twike atari ni gutwika mundu ni gutwika ngui kana ni guka na kiria kingi igũrio mundu he kindu kiu because that memory ya intelligence is that nenda na uta na hau mbere uguo no tondu njuka ugarugarugo uguo ri andu no mage kwiriwa no na andu ingine ya makinjira ngihingure handu magurage ni ucio wira ndikuruta no ni ndi mogi yes tondu riu mokari ni gukihota gugi ni ukumacunganirio mathomithie njugaga atiriri tondu hau naho ri ni gikaru mukwambiria ugakuga ri kuhana kanitha ani kanitha ndikwenda mundu na ndakwirira haha we wimenye thie ndungide naguo tondu riri ni mine was a calling and it is still a calling to serve people. Yes. Koguo ri nikende muheaga namba hau wakorwo na kiuria unjurie ni njira ni iriku ngugikwira na hindi ria turithio uguo tugikuraga ndu ni ndirona ni murarega irio icio henda maria muri nogio ni irio ni fast food kanza ni hana atia na kanza ya mitugo hana atia no uguo ria muri noga muka mugithaga rehema tondu ngirora YouTube ni gukwira kana ndu kuri ndu maranyita kana matiranyita na dimake ona rucio no ke no goka tondu ria kwanirita tikire ndirona ni ndoka kumuhura biashara. Mine is not transactional. Yes. Asha ndoka kwihotha na nigetha munyito ndiro igari na uyu
hĩndĩ ndambĩte kũiga Bible thĩ nĩ ta mĩaka 16 ngira mutura muoyo aga kũmĩndaũrĩra niĩ ndĩ na biacara absolutely no business got nothing to do with it tondũ ndiratũma nginya kinya rĩu kuma ndaiga kĩrĩkanĩro thĩ kana rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmwĩra ndĩkĩmenye tondũ ndaikĩrĩte mĩaka ĩigana ũna ngĩcoka ho after gũthiĩ gwetha mabuku marĩa mangĩ nikĩo handĩroka ngamwĩra inyuĩ mũnyitĩrĩire ibuku rĩrĩ nĩmũmenye ũrĩa rĩrĩa goro na rĩakorwo rĩrĩa goro maciaro ma goro ti ũgũrũ kĩrũ rĩkuo wa maka nĩ maraiguire ngiuga atĩ kana nĩ ũndũ njĩkĩte ũtuĩria wa rĩtwa rĩrĩ ngagĩa na ũtaũku gũkua kũriũka ndingĩkenda gwĩtanio na ndini ya ũkristiano nĩ ũndũ nĩngĩikarĩte na inyuĩ ngaikarania nao kuma rĩrĩa ndautire gwetha na kũmatha ngoka ngakora kĩndũ kĩrĩa mwĩnyitĩire nĩ rũthũũro na Jesũ nĩ wendo na Ngai no wendo we mũrĩ rũciaro rwao rwa rũthũũro rũguo tondũ thĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmĩkinyĩtie harĩa kĩmĩkinyĩtie nĩ tondũ wa kwĩnyitĩra kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩu mũndũ athoma scripture igĩrĩ na mũtugoke hakuhĩ nini mũtingĩhenia akamenya no thondeke mbeca rĩu mũkambĩrĩria ningĩ nĩ gũthoma hakagĩa na hierarchy ya ũnene ũraneneha ũthiĩte kũ kono ũnene hecoke na thĩinĩ rĩrĩ ũgũthiĩ ũnyihĩte ũhanane na ũcio arĩ gũkũ ũcio wetagwo Yeshua waingĩrire process ĩno ĩtagwo Jesus Christ because it's a process mwata ũkũguo mũmenya atĩ maũndũ marĩtwa ma mothe mandĩkĩtwo haha Bible-inĩ ti mũndũ nĩ ũrutani hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ rĩ thomeko the book of John Johana wa gatano wambĩrĩria hau kuma kamũhari ga 37 Johana 5:37 okay chikoroke okay nake awa ũrĩa wandũmire nowe ũheanĩte ũira igũrũ rĩakwa inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake kana mũkona ũrĩa ahana ũhoro wake onaguo mũtiũigaga ngoro-inĩ cianyu tondũ mũtiĩtĩkagia ũrĩa watũmirwo nĩwe mũthomaga maandĩko tondũ mwĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩ mũkuona muoyo wa tene na tene maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa ona kũrĩ ũguo rĩ mũtirenda gũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo niĩ ndicaragia kũgocwo nĩ andũ ĩndĩ inyuĩ nĩ njũĩ atĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai ngoro-inĩ cianyu hapo sasa alright haya tuhunjĩrie kũngĩrĩ wendo wendo nĩguo nyitithanagia nĩguo and love covers a multitude of sins true na niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga ko twataũkwo nĩ kĩrĩkanĩro ta ũrĩa kĩndaugĩte I cannot do without this book without the Bible it's a sweet book true ũngĩme understand no rĩrĩ tondũ maũndũ ma maheanĩtwo hau rĩ they're not factual so it is not history nĩ tũrũgano ũngĩona harĩa ibuku rĩrĩ rĩgũkinya tondũ rĩrĩ ti ibuku rĩa Ngai nĩ ibuku rĩa mũndũ wa rĩmwe tiga rĩu mĩkora harĩa ĩrokĩire ndamwĩraga ũhoro wa ũrĩa Mesopotamia ibuku rĩrĩ tũcũrĩ tũrũ twarĩ oho na ndamwĩra ũhoro wa buku ya Job mwanjĩra nayo rĩo kĩrĩkanĩro-inĩ ibuku rĩa Job rĩaumĩte the origin of the book of Job yarĩ Persia na ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũcio nĩguo wĩtagwo Iran no bũrũri wanyu ũrĩa mũtheru na mũhũri mũno anga nĩ Israel anga kĩ acio nĩ tũraga na haro Ngai twa haro na Ngai ti mũragani na ũrĩa twatukanĩrio na again also God is not a respecter of persons true there is no way Ngai ũrĩa njũĩ this ultimate intelligence would have narrowed his wisdom to a group of people amatue so custodian magayagĩrwo ũrĩa mekwenda ucio tuwe Ngai ũrĩa njũĩ no he mũndũ ũrokira mũhũre biacara all your resources because it is just about resources ona ko tware makanitha-inĩ ũgũthiĩ wakena wani wahothaga ma rĩu ndĩhothaga no ũrĩa ndahothaga nginya rũni nĩkĩo ndĩrona mũtiko nĩ mũraika haha rũgendo karĩa ngerete nĩ karaihu nginya rũni ũrimũ ũcio ndaiyũrĩtie kĩongo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhotha gũkũria ũguo Jesũ aroire Jesũ wĩ hau ũgwĩka atĩa ĩkorwo nĩguo thiaga biacara ĩyo ya mũndũ rĩ niĩ ndoka gũkũ nĩ
biacara mundu ruguthi kuga ro gwika ku wako ndu hota mawatho ma biacara wehere ume kuthi ugethere ngai kundu kungi kura gutarahuthwo kugo wathi ni biacara yocio mwene. Yes. Kanithayo bayo niki bayo. Can I tell you something? Yeah, tell us. When I felt lost and confused, that was a very good beginning for me, because dear totogo Eli arerire Samuel tathio thikiririo uri uragwita mwire here I am no gwigegire, because my understanding uri church yugaga ri you are being called to the divine. That you do get a sira uga uretwo thie kuri divine divine na gukuja it is within you today. Ne no ndathie ngikyohega ngauga there's no way you are going to know God without a religion. So my religion is gratitude. Okay, religion ni dini? No, not necessarily, not quite. Tugiuga ni wako religion ni ujire ni horo chiwa kwenda kumenya Ngai. No ucio takenda kumenya Ngai. But when it becomes a group, yes, religion. Riu ni hindi yo ya ikaheo ritwa. Riu no igutwarwo na mutaratara wa mweneo. Okay. Ti mwene muoyo. Okay. No mundu kuringana we riu nu ucio ngiuka kwire uri wagiri ni gwika. Riu hindi tuoka kuoya. I'm very sorry. That ithu ari ingi tuturite tuhoete Baal. Wete muhianano. Anything outside this body. Yes. Ni muhianano. Okay. Jesu ogiria igukira ni muhianano. Tondu wagini kuona Jesu wakwe mwenyewe. Ha ukunyitithanio na Ngai naki. Hatari Jesu. Nikyo ndirokire ndiramwira ati ona to tutari kamera-ino igire ngigutariria ngikwira why I love the Bible. Yes. Tondu ina mutaratara. Brethren, I would really want you to know this. Na mutege matu munyite haha tuona mwaga kunyitwo ndungi wa rehema. Life muturire. Bible kira ndimiendete ni tondu iri na Old Testament na the New Testament. No Bible ino nitwerirwo ati irikaniro giki gikuru itirarikia biu kirikagiririo ni giki because these are two the Old Testament, the New Testament. These are two interbleeding planes. Eno ni kamera mo. The Old Testament kirikaniro gikuru na kieru. These are two interbleeding ni mafuko planes. Ma rashita du ndege mituge kanunu plane edio ule gitu nagi kuyo ndutire na ya plane ne jira igire ne kana ne tajira igire tondu there is now the horizontal ila alizwe nature nego ni horizontal tondu ina kiambiriria ina kirikiro nego Ngai mwene muoyo tukukiugo Ngai ndakoragwo na kiambiriria na ndakoragwo na kirikiro ego nikyo araruma kuria this is now the vertical. Yes. Ino ndo na ina mwisho the horizontal ni muyo. Okay. Obi ego now this consciousness is the vertical. It doesn't have a beginning, doesn't have an end. Okay. Yeah. No wena nini tu na mwisho na tuteke akiambiriri nyamwisho no ginya hagia na intimacy. You must become intimate with the consciousness. Okay. Haria ibo managira le the horizontal and the vertical. How no ginya a divine is born. A divine cannot be born ati urawaciarirwo ira ati okiaciarwo maheni niwe uguciarwo. Kiria gĩ thĩinĩ waku watu madogo na Ngai divine no ginya kiacha ciarwo niyo divine utetaga Jesus Christ. Nikyo mauru maingihite thi tondu we are antichrist. Tutata guciara twana tutu twitagwo Jesu nigetha tuthie aria mandikire ibuku riri aria mandikite kwa wega aria mahandire mbegu njega tuke tutwarithitie na mbere. Now we are stagnated ibuku ria Ngai na maheni ni andu maukite matwarithitie muturire riu no wega na ithe tugithie na mbere tutwarithitie. I'm here to tell you this. Ngai arakubatara ukirorera Ngai arakubatara ukirorera mubatara. Yeah. Okay. Yes. Tondu ni hinya uyu urenda kwi manifest through human body
na wewe hau wetwo no akwiriirwo ni Jesu na nikio ndira mwana nginya utwike this Jesus Christ getha process ino yaku irike nigetha uhote kwinyitira reality ingi because Jesus did not go to a place to prepare this man hado reality irokera ndiko mansion. There are very many mansions that Jesus sarathire when no gwithondekera na warikia kumenya mwiri waku tora ndakwira ati the Bible is a metaphysical anatomy of human body. Unyite ogwo ariko ni urashuga na ikuyo ndiye niriri ndo supernatural kio kera gwati kimira kori umuti yako ni gukuma kanitha-ini tebu kimiro horia muru na ore ndagwa choguo ri obi we maundu maya wina hinya uria wa ma ugera gagacira karaihu ndamwira kuma 1990 ndaiguire ritana ri ngicoka kwira Ngai ni ngwenda kumumenya 1992 ri ona hena span ya 2 years ogietha githigietha ngiona ai nidi ngicoka ngiuga riu ni ngwenda kumumenya uyu ni mwaka wa kaigana kuma hirio 36 na ndiye title ni njuga ni gacira gaka ndoka kumwira uria ni gacira karia ngerete tondu kaugura garia Jesu aragerire Jesu mwana mato rari ukakwaririo toy na the choice of falsehood will have traveled halfway around the world by the time truth is putting on its shoes yakonirita ugana gikuyu ate mato na maheni ri maria turokire turerwo na mundu uria ratwirire ugwa rokire atatuhingica tondu kirikaniro kiari kiega na kurikinya ringi ratukinyukirie kingi ratukinyukirie tondu ko mundu ni atwirire ni ibuku ria mundu kiara kiria kimurika kiarotaga mweri gitigaga gitikio mweri kiara kiria kiarotaga mweri tikio mweri na ibuku riri rirakuorotithia Ngai gikaro giake ni kiriku aratwira ngiganira nyumba ciakitwo ni moko ma andu tutingihota gwathikira watho uyu wathi niko mugithoma buku ya 2 Thessalonians chapter 2 when the coming of the lawless one when he comes he will be seated right in the temple of God nigetha agocagwo we tari we Ngai no ni muni wake urathi wa nyumba ya Ngai ni wa kweruthi wake nyumba ya Ngai ina yeno niki tutareuria niki kanza yaingiho tori ona tutathikiriria mwiri utwire tukuria ki nyumba ya Ngai ni mwiri waku nyumba no ni ya goro muno mwiri wa mundu na nikio ndigo ugithoma horo wa Bible ndiri handu urathi kundu Ngai arakiirwo holy of holies mwiri wa mundu ni hekaro yake na guo guthia ukirona hindi no ni ratigitheirie hare ndagwetire nginya Solomon light glory truth utirugiro iga sol utheri riri na ma ugikoita ina riri ni ndikwihokera uhoro wa kumwika atia ni undu naguo uhoro uyu wa utungatari wambagiriria niki kiratuma tuge no nginya ukorwo na love nigetha ukorwo hetwo wisdom na nigetha uhote guserve uhote gutungata niguo riu aria marutungata meha ati mundu ngoro ya black pill ndagukwenda gukuona niguo na buku ino to migwikire njega ri kai muragithoma yake ati Ngai uti mundu ndukuona Ngai niguo koguo ni ndakuona Sonia ngona Ngai ngona magegania make wiko ndugukinyenda ri urahenania ati unjethagire mahitia ri ai akaigwira nobody is perfect true tuguaga tugukiraga ugikorwo ndahitiria ngamia mwaka wa yoeko na riu no ndigeirwo meri ati ndirehire ngandekire ndeu ni ndureu no waumire hau ndaumire tetuoke kana kahambiriria gutembea ungiambiria gwathikirira ri uritite karita ringi niguo ndamwira thi thukitio ni undu wia we are operating from a very low vibration that low vibration ni anyamu nona anyamu ire uru muingi imwe riu no turi na love is a very high frequency na frequency ya Ngai nayo ri iguru muno tukiagia ni gutap onto that nigetha tutwikisha maisha Ngai thank you kibikiganu in fact kengorekererie ndingitikira mwirori kumuhe ndagika nyingi nigetha tunyite tuteithie gutaukwo mundu emenye maita maingi muno uria minister Rehema akoragwo akiuga
mundu etaukwo andu matige kuhenio in the name of mundu ambie menyewe mwenyewe no menye potential iria winayo thiini waku no reke ndige gukwira ni ndi muthomu giki giake miaka mingi uria ngwenda gwika ri ni gutiriha ndigetha hindi we gitwacemania tukarutia hau na mundu ngikorwo na ciuria ciothe cigokaga ni tondu nani ni njuragia tondu ni nyenda kumenya nigetha tukorwo tukimenya minister Rehema ko akirora nako tondu we ni mwitikia Ngai ona ibuku riake na ibuku ri uria mundu ciugo icio nyandike hau no ni kuri imwe ciaukire ananjira uguo maingi cia gutuhingisha igatuhinga maitho tukaga gwitaukwo. Beth Kamau, thank you, ni twageithika machinery wa mathio ya thank you muno. Pastor Timothy, thank you. Yes, muturi wa Kayo ria rauga amen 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 na kaugate na waria matoi kuhoya. Okay, thank you muno makiria ciuria icio ciothe na maundu macio mothe ni tukoria hindi weke KDK na register itu nigetha utuhe namba ngihingura register ni undu wa ciuria iria ndirona mundu akorwo kiaraniria nawe na second team mbere ya guhete namba yakwa hari ukujuria kwenda gukwira atiri ona akorora. The joy of life, the beauty of life is in expression. It's not in begging. Twena na ikuyu atakuhakawa muturire uri na gikeno kia muturire uri ni kwiyakora wiyakite uko karehera andu we wiki tio thikuhoya uratuika bega niki ani karire gaciorani Siloam muthikiririe karimbo kau nigetha ati Jesu ararutire ciugo ciake kanua aratukania arakandu toka kumwaka muthie mwirie niki nigetha mume karia-ini ga Siloam tio tuika beggars witware wiyake wana we akandu kuhoya urahoya ndui niki utari muhe tio gutuika prodigal sons tio gutuika Isaac mwetikira gucoka haria mutuike cianari utakiri kindu tutari nakio. Wow. Namba yakwa ya thimu muno ciuria ciuria tu urenda kumenya wimenye we juria kiuria giki. Okay. Through this number 0721 56 5241 ono gikoro mugo mutithiaga mundu ndai na maguru ndateithio ni muturire ukugia na maguru kanona atia ngiri mboka nginya hau no mutikakibangire okora na ni wega mamenya ni uri mucii na koguo mundu akorwo akihuthira mawatho na mikana na mitaratara wageithio ni my sister na mami me mitambo-ini ina mujitikirie ngeithie ithemerete kia ngoro ni Wednesday ngeithie muthuri wakwa hari ari ndimwire ndimwendete muno na ti watho wa kunyitithanio na kanitha-ini gutuma tuikaranie ni ni kwenyinya na gwitua mutumia nake atuike muthuri ni tutiohithanagio ati ni tondu anga wugire ndimukita muthuri ndimuhe gitio nake kinyende ati ohaci wa kunyitithanio uti mundu extractaga joy kuma hari uri ungi share we ni we akawetua mundu na nini ndeka ndetua mundu na ushare tugayane gikeno tugayane gikeno atuheane gikeno okay nyino ke register koine gutamburite andu othe ndo ndaika itingejitikiria ni ndikiririe na ni no twathoma una hindi wengi no ngumutindika ndimutindikaga ari ni getha oke ari mwe ni hithaga muno ni getha mundu etaukwo ni getha umenye we wiu na hinya uria umbitwo naguo tucemanie rucio.